Farodhi TV, wega umagana mushie. Hihi ni uĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Wĩ mwega mwĩroreri wa Farodhi TV ona mũthikĩrĩria Reverend Maina wa UTC, ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũthenya ũmũthĩ ndinoka maũndũ maingĩ, ndoka gũkwĩhoya na gũkũmenyithia atĩ nĩ tũrĩ na mahoya, nĩ tũragwĩtĩra mahoya manene mũno na to mabũrũri nĩ kinya mabũrũri marĩa tũgũkorwo namo mweri ũyũ wetano mweri 31. Mahoya maya na gĩtũmi kĩamo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo thĩinĩ wa bũrũri witũ mangĩ ndanaheana ndũmĩrĩri mĩaka mĩingĩ na Ngai akaheana ihinda rĩa tũmũhoe. Koguo nĩguo tũrakũnyita ũgeni na nĩ tũgũkorwo na thikũ cia kwĩhinga thikũ-inĩ cia mũico kuma mweri 28 na 29 kinya tũrĩkie mweri 31. Ngakwĩhoya harĩa hothe ũrĩ ũgetĩkĩra kwĩhinga nĩgetha tũhoe tũkaire Ngai igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ ona mabũrũri. Gũtirĩ mũndũ tonete mathĩna marĩa marĩ kuo. Mathĩna marĩ kuo matingĩninwo nĩ watho wa mũcinga kana katiba, no guoko kwa Ngai kwĩna hinya wa kũhonokia bũrũri witũ ũgwati-inĩ. Wĩ karibu mũno ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũcio, na Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Amen, amen. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Farodhi wa Thayo TV, ndakũnyita ũgeni na ndakũgeithia harĩa hothe ũranjĩndorera wĩ Kenya na ituri ciothe cia bũrũri ũyũ witũ, wĩ Afrika na thĩ yothe handũ ya rũma. Ngatho nyingĩ Karen wĩ kũrĩa bũrũri wa Switzerland, Wonjerandi kũgeithagia amũkĩra ngeithi wĩ kũrĩa Switzerland, ngacokia ngatho nyingĩ mũno andũ arĩa me kũrĩa Swaziland wĩ Switzerland na Swaziland no mageithĩke mũno. Andũ arĩa matũrũmagĩrĩra kuma kũrĩa bũrũri wa Israel, asanteni sana. Arĩa matũrũmagĩrĩra kuma kũrĩa Pakistan, thank you so much. Kuma kũrĩa Uganda, kuma Southern Sudan, kuma kũrĩa Australia, twĩna andũ kuma kũrĩa UK, twĩna andũ aingĩ mũno matũrũmagĩrĩra kuma kũrĩa Germany, kuma kũrĩa Spain ta Sister Monica na arĩa angĩ othe. Gatagatĩ ka andũ aingĩ mũno arĩa matũrũmagĩrĩra ndigũtira ngĩmũgweta inyuothe nje mũrĩ aingĩ, ndĩthiaga ngĩmũgwetaga kahora. Wenda ngũgwete kana wenda ngũgeithia haha, nyandĩkagĩra message kũhetũkĩra 0798008008 nĩgetha ngakũgeithagia ngakũhe shout out hingo ciothe tũreka tabarĩra ici. Rĩu karibu mũno mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Reverend Maina wa UTC na nakũrehera Reverend Maina mahinda kwa mahinda na thutha wa kũrũthĩrĩria bũrũri na ndĩrona maũndũ ũrĩa mahanĩkĩte, maũndũ twanaria nake haha, ndĩreciria ndĩmũrie mũndũ wa Ngai athire kũ. Rĩu koguo nĩ ngũkorwo ngĩmũra ngĩciũria ndĩmũrie atĩrĩrĩ, maũndũ maya oigaga tu ndĩrona makĩhinga na no wonete makĩhinga rĩ, nĩkĩonete acokire gĩkira nĩkĩ nathire kũ? Macio nĩtũkũmũrĩria haha, tokorwo ndakirĩte hihi nĩ niĩ nyonete ndakirĩte, no nĩtũgũgĩteretanga maũndũ maingĩ ma macio. No nĩ wega ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Express Terrazzo Center. Acio wĩra wao nĩ gũkũmũgemeria nyũmba yaku, gũtigĩrĩra floor ciaku cia nyũmba nĩ cia thakara, nĩ ciagĩa na kĩhũa gĩthaka, ona nĩ cia caina na cia kenga. Stairs ciaku nĩ cia thakara, kũrĩa flat roof igũrũ nĩ gwa kenga, bafu na riko na cioro na kũndũ guothe
nĩ gwathakara. Ũcio nĩguo wĩra wa Express Terrazzo Center. Mekĩraga terrazzo handũ hothe thĩinĩ wa apartment yo raka mũciĩ waku wa gũikara, we oraka cukuru, we oraka thibitari, we oraka kanitha, we oraka kĩganda, handũ hothe nginya mĩkawa-inĩ gũtirĩ handũ matekagĩra terrazzo. Ũngĩmeta wĩ Meru, ũngĩmeta wĩ kũndũ gwĩtagwo Kakamega, ũngĩmeta wĩ kũrĩa Naivasha, ũngĩmeta wĩ Mombatha, ũngĩmeta wĩ Kilifi, ũngĩmeta wĩ kũrĩa mwena wa Kitale, gũtirĩ handũ matangĩũka amu marĩ na rori ya kũdeliver indo ciao na marĩ na mabundi magũgwĩkĩra installation ĩgũgũkenia. Koguo wĩra wao nĩ mũtheru piũ na material ciao nĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ. Ũngĩmacerera harĩa bypass, Eastern bypass, wahetoka Makizme hau mbere ũhetũke thibitari wa RFH, nĩ ũkũmona hau mbere signboard yao Express Terrazzo Center, kana mahũrĩre thimũ ĩno 0798 333 0798 333 we nawe urenda gukorwo ugiuka Kenya kuhuruka, Cool Palace B&Bs mari ho niguo gutigirira na makuhe a fully furnished apartment handu ngihuruka na family yaku hindi yo gukorwo ugiuka Kenya. Magiraga mundu airport for free, na riu koguo ngenda guka kuhumuka Kenya rĩngĩ wi vacation, rĩngĩ ukite githomo kana undu tocio, ungianĩria na Cool Palace B&Bs Limited mari ho gutigirira na makuhe uikaro a fully furnished house ina wifi, kwina lift na indo rĩngĩ ciothe ikoragwo muciĩ. Koguo nĩ muciĩ wi kuraya na gwaku. Mahũrĩre 0748 0748999 aranĩria nao nĩgetha mũbangane ũndũ ũcio ũkorwo mwega. Ngũririkanie we nawe document ciaku ukoretwo gĩcikio gwati-inĩ ikaga handũ cigĩkorwo irĩ safe, no ihie kana ciurĩrwo, ona kana ũkũrĩ document ciaku nĩ ciaiywo nĩgetha ikorwo irĩ safe. Andũ megwĩtwo Lijaka Investment Limited nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo safe box. Safe box icio nĩ cia mũigana ũtiganĩte, kilo itiganĩte, ona mathogora matiganĩte. Hũra 0798008008 0798008008 nĩgetha wĩgwatĩre safe yaku, na nĩ mekaga delivery ndĩkĩrĩrie na Villamax Properties Limited. Acio marakwenderia harĩa Matu highway-inĩ kuma Thika nginya harĩa mũgũnda ũrĩ, gũtirĩ handũ ũrathũka, nĩ highway-inĩ. Broti nĩ 400, deposit nĩ ciringi 50,000, icio ingĩ within 4 months ũkorwo rĩkĩtie. Thogora ũcio nĩ inclusive of title na title ci tayari. Namba cia thimũ nĩ 0798008008 0798008008. Aria hau wĩtie mabu magũbange, na nĩ handũ hathaka mũno gakomeire highway. Mahinda mega rĩu ndikwenda kũrĩa mathaa ona hanini nĩgetha ngaribishe Reverend Maina wa OTC thutha wa mĩaka mĩingĩ ma. Karibu sana mũndũ wa Ngai. Asante. Bwana asifiwe. Amen. It's been long. Tũrarĩ the view. Ndakena nĩ gũkuona. Nĩguo. Ndũkarigwo ndagwĩta nĩkĩ? Nĩ niĩ ndagwĩta. Nĩguo. Ndaiga thimũ ĩno ũguo ya hũrwo rĩ. Kenjuke menye mũthuri arauga atĩ. He hĩndĩ kinya ũkarora maũndũ ũrĩa marekĩka. Na tondũ anabii maita maingĩ nĩ mahũthagio na makamenwo na magacambio na makonwo ta gũtarĩ ũndũ mũigaga na makonagwo rĩngĩ ta tarĩ okwaria maragia ta Ngai atamahũthagĩra. No warora maũndũ marĩa marahandĩka rĩ, ũkarigwo ithe mũtigire ng'ania ndahũthagĩrwo nĩ Ngai. Nĩguo. Maũndũ maya marahandĩka ithe ndarĩtie. Ndakenda kũmenya nĩ Ngai warĩtie kati Ngai warĩtie tondũ nĩ mahandĩkĩte. Nĩ wega rĩmwe gũikaraga thĩ ũgatiga kuona. Nĩ ndakaragio nĩ andũ arĩa monaga maũndũ na muonere wa kawaida. Nĩguo. Nĩngenaga nĩ mũndũ wĩtaka mũcemania akeyũria atĩrĩ ũguo ngoretwo ngĩona maũndũ nĩguo kwagwo nĩ gũkorwo ũkĩonwo. Nĩguo. Hihi maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ maũndũ mahanario. Arĩa maragia tũndionaga tarĩ andũ ega rĩ, hihi no korwo mahũthĩrĩtwo nĩ Ngai tũkĩmacio. Na macio no imwe cia ciũria iria ngoretwo ngĩyũria, na tondũ njugaga channel ĩno kana platform ĩno ĩ haha yaria ũhoro wa Ngai rĩ, nĩkĩo gĩtũmĩte ngwĩte haha nĩ tondũ onakorwo nawe mahinda kwa mahinda hau gatene, na rĩu koguo ngĩgũkaribisha ngũcinwo imwe cia ciũria iria ngoretwo ngĩyũria. Niĩ ndĩrona mũiyũro ngona maũndũ marĩa mangĩ makĩhanĩka, ikuũ, ndege, so forth and so forth. Ngehuria tondũ ndeto ici twanaria mahinda mathiangu rĩ, nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya mathiĩ mahanĩkĩte no nĩ ndaiguire andũ makiuga kana ũkonaga andũ matiratĩki maũndũ macio serious ta bũrũri. Thengiũ mũno. Ndakena mũno. Mbere nĩ kwamba kũnikaribisha gũkũ gwa bũrũri wa thayũ, Ngai akũrathime. Njoke ngeithie mwĩroreri
nĩ tondũ nĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria nĩ mũgeithie mũno nĩ tondũ aingĩ anyu tũtiĩrĩgaine twĩrĩgaine tũmĩaka we niĩ ndacomokirie ngĩthiĩ o rĩmwe no Ngai akĩrĩ mwega tondũ nĩwe ũkinyanagĩria mahinda niĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũtanjũĩ etagwo Reverend Maina wa OTC kana mũnabii Reverend Maina na no heanaga ndũmĩrĩri ya Ngai na rĩu no wega tondũ wanjĩra ũmũthĩ nĩ kũnjũria ciũria kamũiria na ndĩthoma kamũhari na njuge niĩ ndiorire na uru harĩa no rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ũguo karora ũrĩa andũ maragũthikĩrĩria ũrĩa andũ maroya ũhoro ũcio gacoka ũkona aya biũ nĩ andũ marenda ũhoro wa Ngai na kũigua ũtigaga ningĩ kamũndũ kamwe twĩrĩ tũcomokaga ũguo ũgakora mũndũ ũcio nĩ aria kaũndũ hau kana comment kaũndũ hau gatarĩ kega rĩu rĩ gatuĩka mũndũ nĩ arĩ mũmwendi na mũmeni ona arĩ kũrĩ mũndũ ũthũire ũguo na ndarĩ na reason na nĩ wega kũmena tondũ ndũngĩkĩendwo nĩ andũ othe o Kristo amenwo na nĩ atũkwĩrĩire noni Kristo arĩ mũrũ wa Ngai niĩ ndĩkĩrĩ mũrũ wa Ngai ni aca kũmenwo nĩ kwaho na njĩraga mũndũ speak matikanoiga matiarirwo aria ndaria mumene ni sawa ndaria mũnjigue no sawa na nikio heanaga disclaimer thĩinĩ wa tabarĩra cia thikũ ici njĩra mũndũ ena choice ya gũthikĩrĩria no one video no skip no nginya ũmĩrorere no one video no ũmĩrorere no twitwa reka wa kũrũmĩrĩra ũguo toiga no one video no ũmĩrorere no ũrũmĩrĩre ũguo toiga it is your choice koguo andũ maheo wĩyathi wa kwaria nĩguo rĩu niĩ rĩrĩa ndakĩonire maũndũ mau rĩ niĩ ngĩmenya bũrũri wĩna andũ aingĩ mũno ona matoi Maina wa OTC na mũno mende kũmũmenya rĩu no ndanagĩthiĩ kũngĩ ũguo rĩ ngĩamua ũhoro wa kũthiũrũrũkaga mũno to niĩ rĩrĩa ndĩrarĩrio nĩ ũrakora mũndũ ũngĩ akiuga we nĩ ũrarĩrio ona wagĩrĩirwo kũhoya ndwagĩrĩirwo gũtwĩra ona ũngĩ agakwĩra kinya ndwagĩrĩirwo gũka hau atĩ uge wagĩrĩirwo kũhoya kaĩ Ngai aheana ona rĩrĩa akĩheaga Jeremia ndũmĩrĩri amera thimũ ĩrĩ andũ acio Musa eragwo thiwĩre ciana cia Isiraeli Elijah eragwo ĩranabi acio ambari rĩu rĩrĩa woka kwaria rĩ ũgakora mũndũ ũngĩ aragwo ndwagĩrĩirwo gũtwĩra ũkarigwo mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ wewe ũgakĩmenya no gũkĩrĩ na andũ mekuo marahũkĩte nĩgetha marũe na makanitha na rĩo wona kinya mũndũ ararũa na ndungata ya Ngai nĩ Ngai akoragwo akĩrũa nake no tondũ ndangĩhota kũruma Ngai directly akora no agerire he ndungata no niĩ ndatigithĩria ũhoro wa Ngai tau niĩ ndĩrarĩ Kakamega last week kũrĩa Kitale ndĩrahĩtũkĩra kũrero ndore Kitale gũtwara ndũmĩrĩri na ndĩrakora ndũrĩrĩ nyingĩ na kabira nyingĩ ciendete ũhoro wa Ngai andũ matĩte atungatĩri andũ mateanĩte o ene ndĩraheana ndũmĩrĩri ndĩrathiũrũrũka Kapenguria ndĩrathiũrũrũka kũu guothe Kitale yothe taũni ndĩracokera kũndũ gwĩtwo na gũkũ ona kũmwe ndiraririkana tondũ ndaingĩrire kũndũ kũingĩ mũno ngĩtwara ndũmĩrĩri kuo niĩ ndigikara haha ĩgũrĩka ngĩkũhũrĩra ũrarĩ naku ngĩkwa ndĩenda gũkuona andũ amenya ndiramenya ndĩrarigwo kaĩ gwathiĩ atĩa tondũ thikũ icio ũragĩikara ũkaigua kĩũndũ waikara kana ũkaigua kwayumĩria kĩũndũ rĩu nyendaga mũno kumĩra ũguo koguo rĩ mbara iria nene cikoragwo kuo rĩ nĩ cia Gĩkũyũ na Gĩkũyũ tondũ ndiũ tũranagia kĩ tarĩu ũguo ũtwĩtaga haha rĩ kũrĩ andũ mateithĩkĩte through niĩ ndanona kinya tũkĩhoera mũndũ waho kĩmũnengere boda ĩrĩa by the way nathire ku ndimwĩrĩga ona twĩkaga wega no tũkwenda kũmenya tũkarĩho ona ndirĩga kũmũigua by the way ona ndarigana ndaheanĩte boda na kiuga rĩ thomaga gwitũ ta njĩra korwo wateithagia mũndũ ũcio kwĩna macarĩtĩ ũrĩkaga ono ũngĩacokerire boda ta njeko to mũteithagia nĩgetha ũkĩ athome kanitha gwaku nĩ ithuĩ nĩ wĩra wa Ngai twarutire andũ arĩa nyonete ũgĩteithia nĩ aingĩ mũno rĩu kĩrĩa gĩkoragwo kĩna thĩna rĩrĩa tũrahũrwo na Ngai arathime andũ a Kitale Eldoret kũu guothe ndĩramwendire mũno kinya maranjĩra njoke rĩu gĩtua gũcoka nĩ gwetha he gaspika keho gakoragwo ge kamwe gaikagia muno we ndira na gaka gakero nĩ mere atiriri ene especially Gĩkũyũ aitũ kũrĩ andũ mendete kiugo kabira nĩ ciendete kũigua ũhoro wa muno gũkĩra Gĩkũyũ ngwĩciria Ngai witũ tũrathimire tũkĩona tarĩ hinya witũ kana kwĩrutanĩria tũthiendaga kũigua ũhoro wake na harĩa arario no kũhũra tondũ ndĩronaga arĩa me thoko-inĩ arĩa me nduthi-inĩ mararũgamaga mambe mathikĩrĩrie wewe kuĩtwo na nduthi wenda kuma ume mathikĩrĩrie no gũkũ
ono kiariria ha thoko mundu ona ndaraguthikiriria ono ngeraria na thimu yani ukona gutire na gitio wewe thikuri anda turona maragi batara uhoro wa Ngai otho tiage kuyu wothe no ni no njiri agikuyu itu atiriri ni twendane tutige mbara na kumena na gatuhu na hindi iria na ithu turahura to no tukihuragwo ri ndugaga atiriri ngorie tari umuthi ingithie kanitha handu ri muhunjiarie kiugo ri njigwe ndina kienda ri ni nguka Sunday wagiro thie kungi ndithie kuria ndiraigwa kiugo ki akonde na kuigwa ndurangenia ri ndithie thikiririe kuria ndu ona wagiro kumenya atiriri we nduri waku nikio tana rathimo ni kiugo kiu exactly na nikujira andu nginya ndumiriri ici tuheanaga aiko ndumiriri oti yaku tigana niguo no koni hagoka yaku igwe iyo ni mane yakuhutia niguo tondu we have kindu freedom of worship na umuthi uyu ningiko ndi mwarimu ri nayo ko wi munabii ri ndingikuhura ni guko wi munabii niguo ndingikuhura ni kunjira uria Ngai eroiga to ni na ndi mwarimu mwarimu wa university ri ndangithii kuhura high school atu mathiraria kiugo kimwe kana mathiraria undu umwe kana matirathomithia kindu kimwe o mundu ari mwito wake ona tiga uguo kuri hena kingi ona guturwaga amenya andu aria matoi Ngai aria manyaraire Ngai matirwaga haya tacothiriria tutire tuona andu ciama makirwa tutire tuona arogi aria mathoire Ngai matitire tuona news-ini kana social media makira na we ni urahitirie wathi Mombatha ndunaroga wega urogi ucio ni urari munini muno no acambiria rogi client waku guku niki uraremwo ni kuroga tarona he mundu ngwendaga gutumira hari ndikumutuma wale mundu kuroga niki nuri nithwiri niki urona Ngai aturekereirie na Kenya makanitha mena bara nditu muno ni tondu ndureka uria njikaga ngarakario ni uria wikaga no ni ngwitikira muhunjia wa kimabũrũri oke na njitikie uria ekaga Thaithe twaritie miaka igana na ngeciria hiyo na ponda igweka no gauko ni akuigweka no horo uria ukakwaria no uria njaragia ukarigwa atiriri guthiaga ati kiugo kiria Reverend Maina anaria ndakigwa na muhunjia ungi ni ngugitikia no kiario ni Reverend Maina Ngai ndangihũthĩra Reverend Maina ukarigwa Ngai agereire he kwa ina debate yo Facebook muthenya wa ira mumemerekio mwara tuthurire debate yo na ni murata wakwa muno etagwa Ngeci wa Kariuki Kameme TV na roiga ati ngothi kumirora ria Ngai aragiria ri ni ari murata matangiaririo andu aria Ngai aragiria ni ari murata Ngai atangiariria tondu mama mande baruthi no ngiri ogwo ngumena tuhunye na Ngai atangikuhuthira niguo kwanja gugu Kenya iyo niyo njira no njuke kuheana ndumiri kira tweko gigitaruku uge nduguthikiririe tondu Ngai arahuthira mundu ira kata gitaruku aragera gatangia bawe akuoni uria we kumaica maku mekwagira ni getho ucoke ukinyie ndumiriri ukariganirwo na cukura no akwire kiugo kigino nginya hau mbere yo guthu niguo tauni ona anaheo ndumiriri ni muguruki that is it muguruki faraini akajira na we ni ukahunjia kiuria na twari na ini muguruki aja ni ngahunjia ngiro ni bishop na twari nake nduge ameni ngiuga ameni ndio na ndiyo kana ni ngahunjia iko ni ndahuthirie na ndio na ndiye kimite njiguite migambo ya Ngai menyo reke ara kumoni ni wakwa ri ni ndite maguta gutire maguta itatete niguo ni tondu njugaga mbere ya mundu arugamite na kwene gutuika ndungata ya Ngai ri ni amba gwithukia tau ni ndingetuika to ni ndithukitie Ngai gwa ndingetuika kire itangituika na kire ingituika ni bataire gugitia tondu gituikite uguo nigetha kiguna mundu ungi maguta mari ingienda gutuika ni ndimatiaga no na mari tangienda gutuika no ndimatiaga ni tondu iyo ni calling tofauti na yakwa na mundu etitwo tofauti umuthi ndingimena mundu wika mohoro ati to ni de presenter wa kawaida tondu no ndikore ndimunyitiriire ni I mean naturally o mundu ari call yake na ndiego ni gukumena ni call yaku ati tondu wewe munabii ngumene tu ni undu wa unabii waku na ona no ja kumena maundu makihingaga mari oroiga na no urona makihinga ukimenaga na meke kaukaira ndo tiguo na nikio ni utakanjigua ngicokererie na andu acio maragia uru na ngihurana na unabii oro wothe tondu ndina choice ya kurumirira unabii ucio kuringana na maandiko maria ndirathoma tondu ni amu gutire unabii umaga nja ya maandiko Ngai ndaragia kindu gitari kiandike na Ngai ni atite kiugo giake kwiguru Ngai
ni aria kugerera mundu fulani fataire kwaga kumuhura no njoke mandiko-ini nigetha amenye kana ngurumirira unabii ucio kandi kurumirira no ti kuhura tu ndahura ri ndinateithia na ndinaguna mundu ucio ngi tundu he mundu kuona angikuhura nake akuhure to miss point naguo yes na rekeni gukuhura to ni guthuire niguo iguhura to ini kwi muhunjia nginya ngikuhura tondu ni iguona biu ri niguo no wa Ngai no ndaragiri hau ri ono ndoraiga ndore muhunjia ri twatuika ni kuri riri ni kuri andu mahuthagirwo ni Ngai yes tari gucetwo no gwete kaundu na gakorwo niguo tau no guoiga kwi muhunjia aramenya biu ni huthagirwo ni Ngai no arenda kuonia andu nduhuthagirwo ona we arenda nduhuthagirwo no ni arona biu na akamenya nekiri ri aracuthiria kuona gwi kundu mundu arathi ona no ni tuguka hau reke ndio we are never 100% not ko tuhuthagirwo ni Ngai no ko 100% in terms of making ya maundu kuringana maitho ma mundu no tuko nduhuthagirwo ni Ngai niguo yes Ngai rekire mwega riu ni ndikire guku yes wanjira ina ciuria urenda kunjuria na riu ni getha na ndijigue Ngai uria kundeithia tondu thiku ici ndiendaga kwaria muno tondu ni njaragia ukaigua kiundu gioka ukaigua bara ni nyingi ndukona kinya hindi ndiagiturendete na kaundu ka muthemba uguo ngora tukikorwo na nie ni kurumagirira muno na ni ndio ndore mekaga research makirite ni ndorago uguo ngarora ongirite na ngeihuriria tondu Ngai ni andeithĩtie kuhota kwaga gutwira andu matua kana kujudge mundu tondu position iria Ngai ahete ri ndirahota gutangamana na andu ingi muno koguo no ngumene na wone ngurehete haho na ngumenete tondu ne uthikiririe kirio roiga na thome maandiko menye ti kwiyugithia kana ti gwiciriria niguo tondu ugwati ule wiku matuko maya mamarigiririo ni ati kwina anabii ingi muno mararia kuringana na meciria mao niguo handu horia Ngai oigite na maandiko ni makananitie mundu kwaria na meciria make ukira uria Ngai oigite niguo guo maundu makiri maingi enewe yes riu ri ona mbara icio cioka ri nie ni thia mahoya muno na nie ndiri andu aria marwaga ati nyingirage ati online ati ngaruma andu hau kana gukuma na mahoya ngwirage Ngai arokunina aca ni Ngai ndahete rurimi ru rwa kuruma ona ungihitiria na ni ngoretwo ndi mahoya-ini muno na Ngai akinjira mbara ici ri ni iguthira na undu ucio wikikite na gitumi na thutha maundu macio mothe ni ndirakeneire Ngai muno ni tondu ona mundu uri urekiri undu ucio na aria mekiri undu ucio ciarutitwo mbia 100 ria mbia na maheago mundu 10,000 reke ngwire kioneki githina kuma riria ndiriga gwika kesa ya kameme andu makiona kanitha uria wigana tondu twawikire screen-ini Saturday yo yafuatite ni ngo bara cianjirie riria kanitha ucio taroikaine hari ukinyite na uria twakaga utirari bara no riria ironekanire bara iranjia no gukuragire andu marariho ati mundu arie ehumbirite athukirie ritwa na mundu no muri hani muhunjia murata wako no ni wega kwika itondu ucio aria acio angine mararegire ono ucio ri uraririe ndi kwirira arerira na ni ratumire kinya ndimumenye na kanyandikira message tagura no irora kinya ni anyandikagire tu message kinya kanjira ndora ndomireri ndiriga kuheana ya kuona ndege irora kinya ni mundu wa tumagite tu message ire ndone no ni yari thoma one acio barakuire na ndege no horo cio ndirakoretwo ngiwaria kundu kungi koguo niyo yona fi wakwa ni mwega na ni awendete no agatonyonera ho muru nyundu wa 10,000 no ni ndimurekeire ndamwa ndimurekeire na niyo tutikurwa na ndingimurumira ruciaro kamuhoera kirathimo kia Ngai riu njira uria kwenda mundu wa Ngai undu ni njukire riu ri maundu tuoka twaria haha kahinda keho na andu mona makihanika na ngarigwo kakurathia ati riu ri itu no ngali mwe gwikaga analysis ya maundu maria twanaria haha tuna ne joya andu ingi matiui na mationire no ringi mone athia akahinguria kona hiya kai maundu ma maritio itu ringi tutiake maheaga taito ya kindu kiu twaritie hau thini kiria andu magiro gwika ri magithinya muiria twaritie guku na kusikia gatene na kuria marore kuria ndanjirie ri maringithanio na horo wa ihinda riri ri ona ko imutiaciete taito iyo ri na imwe ni twacihete to ni thiaga ngarora
ngona ino yari ya 2020 ino yari ya 2021 no ndo weke kari twaritie hindi yo nyingi ni twaciheire na ngare mwe kana igiri koguo nie ni thiaga ngathikiriria ningi kuri andu mahuragira makanjira tarora hindi na waritie kwa baruthi no ndo uria wekika koguo ciho riu ri ithuona no twage maundu maingi baruthi ondeigite nie ngwenda kuheana ndumiriri na gukunja kuria kwina andu matena thimu ici cia touch tondu ndagakuruma kuria kwina andu aya angiona matire TV ati ni mekuona news angiona matire radio no ni mendete Ngai na no mende kuigwa mugambo wa Ngai nikio rona ngithie Kitale ngathi na ukunyiri ngathi tau ndirenda gubanga twarikia mahoya maria twinamo thie Kirinyaga na riu ni ngwihoya rita riri tugathie kinya nayo tuthii tuhoe tondu riri warora thiini wa social media na itongoretio ni nyamu ino igwitwo TikTok ni ta ciukite kunyararithia horo wa Ngai na kuthukia ndungata cia Ngai ngoro ngomoria kuyuire TikTok ni muru hele bro na rutirwo ni Cibisaro iga Ngai ti mukenu tondu twamuhoire indo agituhe twacoka twacihuthira kumunyararithia riu undu ucio ni watumire ngoro yakwa ithuke na ni ngiuga reke ngahunjiria andu aria matire na maundu maoni ngathie thoko-ini ngathie ururuka ngakora andu stage ngaheana ndumiriri na ngamahe kiugo na ngamena tuhoe ni ndathie matura na tokinya nyingire online ni thia ginya tukahoya na ma conductor matereba ngathie thoko-ini tukahoya na nituonete Ngai tariu mahoya maya ndirari Nyeri mweri 27 mweri urathirire wena twathire kwina muiyuro wa mai na Ngai akiuga tweka mahoya mau kwanja nie ndareheirwo ndumiriri ni muiritu kuma Nyeri ati Ngai aiga njokia mahoya ma ngunia na andu aria mahoya Nyeri o kuria twanjirie mahoya ria twanjagiria maguthiuruka bururi akinjira Ngai aiga cokia mahoya na ria tubangire mahoya macio mweri 27 mweri wa 10 ungirora page ni yakwa ya Facebook ni ukuona mweri 27 mweri wena ugita wa 10 kuma twahoya ri muiyuro ni utwika twikite na Nyeri ni kwega biu na andu na maraiga tucoke no ni atiriri Ngai aigite na ni akunina muiyuro ni undu wa mahoya mara turahoya ri marakara ma Ngai matire maratuhoera marioku kuni ngwenda kwira andu muiyuro uyu wiku ihinda-ini riri no toria ndaikarite haha 2020 January tukira andu ni gukugia na muiyuro wa mai na ni uguthereria andu aingi muno na andu mathi marore no andu makihuthio horo ucio ngithiururuka mathoko-ini ngiriraga ngithiururuka ma stage ni ngiriraga andu makiuga ni kwiririria angi makiuga tokoro ararira nigetha heo mbia ni ndiendetia mundu mbia na ni ndiendera mundu njikiro nanga mundu ahutirio anjire Reverend ndawikirira ngari maguta twara ndumiriri na ndienda tunya mundu kindu giake no kuma tweka kuma hindi yo ndathiururukaga andu marega kuigua ri ni nguririkana kinya ndaigire Ngai araiga ni gukwa andu kuma 300 guthi na iguru na nemo muiyuro wa mai wokire mweri wa 5 ngigeria kinya woririe munene ura watongoretie ni minister etagwo ni Makuha wari kuwa ngwiciria ni Makuha ngigeria kumwetha ndimwire mbara ino ni ya Ngai na mutie mihota no ria Ngai atwite na muiyuro wa mai no gwa ritigirira eka ngicuka ngira andu ni kuri na mbara nene muno neno baruthi ndiui tukamitoria atia kinya rira tugetikira gwika uria Ngai augite ni twathiururukire tukiraga kwina ururo kathi yothe andu mateguire muiyuro wa mai andu mateguire tugiuka ni twaritio horo wa utongoria uria uri kuo ona ndio ndora ona magirio na kurora uria twaritie 2020 2021 guko guo kinya umuthi uyu nirakwiriria atiriri na hangwiciria ni uhatumire njure guku biu tondu ndarumiro muno hindi ria ndaugire Ngai araiga tumuhoe atuhe muthamaki riria ndaragia ndeto icio ri no nie ndi mwambo ndiraigua na ndaririo ndona andu matiranyitwo ndiraiga ri ngarira muno ngaigua ruo runene muno to ni Ngai ni aranyonia kira kimbere no ria gukahana kinya nguria Ngai korwo ndo makigua makiheo mbia Ngai ungikiheo na mbia no ndikimahe ndemere riu kiigue ogo uiguaga waheo mbia riu ni ndari na kiriro kinene muno ni ona ndiakomaga
gira ndu ngai araiga tumuhoe ngai ni akwira atongoria na twinao hindi yo ngimera ni muono guo mwanyararithia muthamaki uyu ngai araiga tigai tondu bara iria ikuo na thina uria wi bururi ti muthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta utumite gukorwo kwina thi ni bara ya ngai na ngimera atiriri na nginda mandikagira message na ni atongoria makiri hakuhi nani twaragia na thimu andindi nyoro ndana meta kinya mucii na njagua magoka ngamahe uhoro Sabina ni mundu twanakiaria wanaigua na ngimugeta mundu na nguhurira thimu we na ni andu wega no thina ndika ni ndumiriri metikagira ndumiriri anga ni thina gwitikirika ngimera uru uri ugoka na thirikari iria igacoka guka ni munene na ngimera atiriri ona muthamaki uria goka ri tiyo gatuma bururi ukorwo wina thina ni bara iria ngai areheire bururi iyo niyo ekunyitithania na nie ndira kwira andu ona riu mwaga kuigwa muthamaki uria ukahonokia bururi uyu ona ti uria uroka ni muthamaki wa mugwanja akorwo tutigwathika na ni ndirire andu atiriri ha 2021 kuririkana 2020 na 2021 ni ndirire andu ati ona twaga kuhoya mahoya maria ngai augire na twathike na tweherie rumena ruru rwiho na tuhere mehia maria twarumire muthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta bururi ugakorwo na thina na nie ndiakiragia maundu mau arikitie kwehera ndaririe ngiuga atiriri andu mahoe muhera ni magoka kuhoya muhera eherete na riria magathi kuhoya Uhuru kana family ya Kenyatta muhera ri hindi yo niguo ngai agakorwo akimaririkania ndumiriri iria ndaheanaga ri yari yama twaikara miaka igana ni miaka gwicira kindu miaka 2-3 mahoya muhera ndirorire ona in fact ndona ndumiriri yo yareho Citizen ri hakiri ciakwa ni ciahurire we na ciahurire ni tondu ngiona munini wa president gwatuika ni ahoya muhera ahoya the former first lady na ahoya nginya mutongoria ucio muhuru kuwira Uhuru wa Kenyatta ngira atiriri ndeto ici ni twana ciaria na tukira andu yo noyo njira tondu muthamaki ndarumagwo kiriko kiratumire actually gwethe ndiroria ndarora maundu mathiite na mbere makihanaga ni maundu maria twana ni marathi mecokerete magikikaga na ndarumiro ngi o tukimaregaga ndiriro gutire tutingithi kumahoya muhera niki kari o ngai na kiu ndio yatumire njehere to ni ndinginyitanira na andu kuruma muthamaki no na kinya uria wikuo ni guti mundu ngi ningiriria nume muthamaki uria wikuo ni ona Rigathi wa Gachagua ndingimuruma ona Raila ndingimuruma no ngai neigire ningoni andu aya ni ndagutumite gukarituha makiria yoguo ni twaririe haha ngikwira matiegwire Uhuru ni uramomora manyumba na kinya kwina muiyuro na kwina thina handu ambe ahe andu gia kuria kana methere gwa guthi nigetha acoke amomore okorwo kwa magiakite ni gwa thirikari kana gutiagirire aramomorera andu na kamatigo guo ngimera atiriri na ndagwetaga kinya Kimani ona Rigathi wa Gachagua no Rigathi ndimire ndimuhurire thimu kana message ndikwenda kuhenania ona Kimani ndari na namba cia tongoria na guku ngimera thina uria ugoka na thirikari ire yoka ni munene na mutikahota kwirica na inyuothe ni mugathi gwetha family iyo nigetha mumere turekere niki kiratuma bathi kumurekera na githe ti ngai arenda kuhingia ndumiriri iria Reverend Maina aheanaga ati thutha wa miaka iyo yothe ri ni moka kuhoya muhera tondu ngai nyaugite twi hamwe undu ucio ngiri ni watuika ati nie ni heto bia ni family ya Kenyatta heanage ndumiriri cia Uhuru nie ngai ura turamuoyo Uhuru nie ndare ya ona 10 Uhuru tutie twacemania ona haria atumanite njetho ni 2020 na haria endaga kunyonera niguo corona ingirire State House ngiro njeterere kumagia na hauto kiurano na ti mundu wa mwirire niwe wonire video yakwa akiuga athiethero mukurino uyu na nie ndagirirwo ni andu akena guku ikamba-ini ngiambatio kinya town tugithie hoteli itago Java niho mathire kuhera uhoro na tutie twacoka kuonana no ni atiriri ona maundu macio mothe mekikite ri ona ndaga gukinya ri ngai nyaugaga tutahoya kwina thina
Kugu muthamaki uria twaheirwo ti ati ti Ngai wa muheanire aca muthamaki mwega na mundu aheanagwo ni Ngai no ni guthinikanire twathinikaneirio guo tondu ni mwarega kuhoya ri na ni heanite ndumiriri ri na ithe to muthamaki muragienda na ni mwithurire na mutikuhoya oyai na nikio rona uria andu marauga no uria andu marenda tiguo areka maiga igoti ria mugatene iritu akaiga no kinya mutagietereire ihinda ria Ngai no amwirite ruto ndeguthuro no amwirite Raila ndeguthuro no amwirite ona acio angi marugamite matiguthuro no ni tondu ni twagite na matua maitu ma gwithurira na tukahitukia ngucokia thutha hanini urore uthamaki utongoria uria wikuo no uria wari kuo hindi ya Uhuru na mundu gwito deputy riari deputy Ruto makioza makirita ria mbere uthamaki ucio wetitio na mahoya twahingite nduka tukahinga mawira kinya andu mahoyagira mici makihoera uthamaki uyu social media ciyurite mahoya Ngai teithia kugu uthamaki ucio twaheirwo na njira ya mahoya no riria twaingirire mahoya-ini na uthamaki woka tamu-ini ya keri gugikorwo mahoya ni meherire tondu warikia kuheo kiria wendaga ni uriganagirwo na ciugo icio wakorwo wagweta andu itu ni mariganagirwo na nikio wonire kwageire thina na kwagia thina uyu ri nditagiririe kwira andu uria Ngai aranjariria nyumba no ikamomorago mathina ni magakorwo kwanja thina ukongerereka makiria ya hindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta niki atakiri muthamaki uria wigurongerera ona mundu no mekeka tamu ya keri ya muthamaki uria wari kuo atakiri Uhuru wekaga ni Ngai wa driver ga bururi na riu no Ngai uradai bururi na Ngai etereire no na maundu maya mothe marekeka Ngai etereire waganu witu uihuririre na waihuririra andu ni mekumenya Ngai no ona waihuririra kwina iherithia inene muno na njoke o uria ndanauga thina uria wi bururi uyu tu wa mwaka umwe kana iri na ti miaka 10 nie ni ngwenda kuga atiriri atongoria aria maratumurire tunua maraiga ni meguthii kurekanira na Uhuru Muigai wa Kenyatta ni wega nake Uhuru Muigai wa Kenyatta hari ari ororoie ngoro yake tondu Ngai ni augite na hau ni hagitumire ningi numo muno Ngai ni augite mundu uyu agithii agathi no thamaki ruhiu ni aheana rwo thamaki na ruono na maitho no ni aheana no thini wa thi ya kiroho ni athire no thamaki igwete mundu ngiiga uguo mwitikie kana murege ni mwahurire na mukinuma ni ndakiaragia tutee no thamaki uyu ngitariria maundu maria magoka ngitariria rigathi kimanijo ndamake mwagweta gothe ngimere kinya muthamaki uria wikuo kuri kundu mugathie mugeririo na muhuro na mahiga mahurito maita maigana riu na mahiga nie ne ndamenyaga nie ndie ndaingira tini nie ne ndie na maundu manene ngorago nie ni uria Ngai anjira mahurito maita maigana no acio turonire bathiete kundu riu kwina andu makuite bakirathana angi me thibitari na hani ngwenda harorago muno baruthi na mukamemerekagia uhoro ta uyu tondu aria ni maratho me thibitari ungi ni akua emosari uyu mwecimu ati muguthe handu na raimire hau atwarito thibitari tene akoma thi yani bururi uyu moyo wa mutongoria wi bata gukira kinya wa moyo wa kana wi bata gukira kinya moyo wa mutunga kai kwi moyo mucamukie no tare mucamukie kai kwi moyo wa bata no ngeti wa bata urenda kuga gikuke kia uguo mutongoria uyu aragitiro na ikuria turakua na mai we ni agirio kugitiro makiria gukira aria andu mararino ni mai mamukiro ni manyumba na nikiro na Ngai arakarire bururi tondu na andu aria riu meguka gutetera mutongoria ucio ni haki na rweci oro gwe kundu guthie kunene ni kuona gutwaro no hroncio thire ni andu igana twanona nikio Ngai arakarire bururi andu ni matie kuga ati hindi Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ati ni atongorire bururi akuna ni Ngai we oire bururi tamu ya keri na nikio kinya Ngai ambite kuga kwina ururo kathe yothe na Kenya murero muhoe mbere ni mahoire njuge ni twahoire tutiahoire no ururi Ngai augite ithue
nĩ tũkũhonokia mabũrũri marĩa mangĩ twamba gwĩka mahoya na hĩndĩ ũndũ ũcio ndwagĩũkire niĩ ndiakĩmenyaga nĩkĩ yagĩtirwo corona ndiũĩ kana noyo corona na tondũ ũndũ ũcio nĩ wokire rĩ nĩ mendire kũmenya mũnabii Maina ũyũ wathiũrũrũkaga ngari igũrũ akĩrĩraga na ngunia rĩ erĩtwo atĩa nĩ Ngai ũndũ ũcio woka na tũkarigia atĩa nĩ ndaugĩire haha atĩrĩrĩ corona yathira kũgũkorwo na mathĩna nona corona harĩa yatigĩire andũ na thĩna mũritũ biũ harĩa corona ĩgathirĩra bũrũri ũyũ ũgũtũra na mathĩna mahana hĩndĩ ya corona kuma tuoyo thamaki tũrarĩra thĩna ithuothe nĩkĩ mũthamaki ũkũigua ndũmĩrĩri tu ũrĩa Ngai arenda noguo thĩna mũnini wake kũigua ndũmĩrĩri noguo thĩna atongoria yothe ndũmĩte kinya Njagua Dennis Waweru andũ arĩa ndũmĩte kinya Ngai karathi na Njenga Mũngai ũrĩa wa Moro tũikarĩte thĩ makĩria hakuhĩ 10 magaga kuoya ikinya na ngamahe ũhoro wathiĩ no na niĩ kinya mũiyũro ũyũ ũgĩũka ndĩrerĩte kinya Dennis Waweru ngamwĩra ti kwega Njenga Mũngai tũronanĩte nake nĩanjethete ha Rainbow na ngĩmwĩra ũru ũrĩa ũroka mũiyũro wa maĩ moyaga ikinya rĩrĩkũ ngamera mbai mũthi mwĩre Uhuru Mũigai wa Kenyatta ambiororoie ngoro yake na rĩkĩigua ngiugo thamaki yathire naguo aima Kasarani rĩ aheana rũhiũ rĩ agĩrĩirwo gũthiĩ kũ State House nĩgetha mũthamaki oka amwamũkĩre na kĩathe amũrĩho thamaki etĩkĩrĩke State House no ndaugagĩra haha atĩrĩrĩ kanyũmba karĩa Uhuru arĩragĩra no kũrutwo arĩragĩra na nĩekũrĩranga matangĩoya ikinya mamenye kĩrĩa kĩrarĩa bũrũri na ndikwenda kuga atĩ kinya atongoria aya aitũ maretire M3 nĩguo maretwo M3 maana enye mũndika netwo hakika netwo atĩa ũrĩa rĩtũ niĩ ndiendaga kũmenya tona andũ acio ona kaba mangĩranjĩtĩte na ndahũrĩire ũrĩa Jeremiah Kioni thimũ mũthenya ũcio ndĩrete njuge no gũthiĩ na njari no ndoire na ngĩandĩka message ndacokirie niĩ thiĩ ndĩmere kĩrĩa kĩrarĩa bũrũri andũ aya othe na hoe nginya Ngai ona makĩrĩkanagĩra Uhuru ndakambe gwĩtĩkĩra kũgeithania na macio na moko no nĩ gũkũya na ũrekanĩri tondũ wa mbere bũrũri ũyũ nĩ mũthahu andũ aya maugire atĩrĩrĩ tũgũka haha ũndirikania hau harĩ Mũrũthiri andũ aya maugire atĩrĩrĩ rĩrĩa twethagwo thamaki nĩ wetĩkĩrĩkĩte mũno tondũ rwĩmbo rwarĩ o rwao no makiuga tuoyo thamaki rĩ tuweke Biblia chini nĩguo ũngĩthiĩ ũtena kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩranyarira mũthamaki ũrĩa wĩkuo o rĩrĩa atũmũkire kiugo kĩu bũrũri wake no aigire kiugo kĩa Ngai thĩ na agĩkũyũ makĩiga kiugo kĩa Ngai thĩ rĩu nĩo metongoragia na hinya wao Ngai akĩmweherera nĩkĩ Uhuru agire kũhĩtũkia watho wa arũme kwa arũme gays mbona aya mathiũrũrũkaga kanitha aya makuaga Biblia tũtirĩ tuona Uhuru president anengeretwo platform kanitha-inĩ ahunjie aya tũronetio mendete Ngai mũno kinya makahunjagia ta ahunjia na matiĩtĩire ũndũ ũcio maguta mao nĩ mothamaki maikare thĩ hau mahunjirio no magĩkĩrĩrwo kinya nĩ andũ biũ makonithagio kinya tarĩ o Ngai na no acio tũronaga mendete Ngai nĩo thutha wa kũheo thamaki manyararithia bũrũri manyararithia Ngai ũkahĩtũkia arũme kwa arũme no nĩ mahũrire Uhuru makĩmwĩra bũrũri ũyũ ti wa mbarĩ ya Kenyatta mũthũngũ ũcio acoke na ithuĩ tũtikwenda mawatho macio marũme kwa arũme kinyaga video kau ndũraga ndĩkaigĩte kore Kimani Ichung'wa ũrĩa erire Uhuru kaĩ rĩrĩa aya marahĩtũkagia rĩ katanariririkana ũrĩa erĩte Uhuru koguo nĩ mamenye ona marĩa atongoria maratongoria bũrũri mũthahu metĩkĩre kwa nĩ mekwenda bũrũri ũyũ hone manyitane kinya meherie watho ũcio mekĩrire ũkũnyarira bũrũri nĩ ũthingitha nĩ gũkũgĩa mathĩna nĩ gũkũgĩa kĩrĩro na kinya enyewe weterere nona kuma haha tũrĩ makiuga nĩ kũnina mĩaka 3 ũtongoria-inĩ reke tuge kuma haha tũrĩ kinya tamu ĩno gũthira weterere mbara yao ya Ngai
na Ngai nĩ amahete chance nini muno nukumagia rĩu weterere maũndũ marĩa mekwenja kũmakora nĩ megũkorwo nĩ mathĩna maingĩ mũno amwe Ngai nĩ ekũmahũra na mĩrimũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ĩkuga atĩ mwathani no ĩcharagia andũ makauga reverendia Ngai nĩ rĩtwa niĩ ndũkahe rĩtwa niĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ channel-inĩ ĩngĩ ya mũrata waku kwĩna ndege ĩkũgwa na nĩ kũmakia bũrũri ndauga ũguo rĩ ũndũ nĩ nderire atongoria amwe rĩ na ngĩmera gwĩtwo mahoya ma naihenya rĩ na Ngai akĩnjĩra kinya kũgĩa na mahoya ma kũhoera thigari cio cika ĩno thigari ti andũ aingĩ maihoyagĩra gũtirĩ kũgĩa mahoya ma thigari mũndũ atũraga umĩte na kanitha gake ngiuga nĩ kũhoerwo thigari na kwĩna ndege ĩkũgwa na nĩ kũmakia bũrũri niĩ ndaria niĩ ndionire mũndũ na kũhũrĩra thimũ auge kwerĩtwo twĩke atĩa nĩ kũrĩ mahoya makwa niĩ na nĩ kũrĩ ma bũrũri koguo niĩ ma bũrũri ndingĩhota no nĩ thiaga gũthaitha Ngai tondũ na ndĩ ũmwe wa bũrũri rĩ ona maga kũiyũkia ũndũ ũyũ rĩ Ngai horoheria bũrũri ndego ĩyo roragire andũ anene a thigari rĩ mweri ũkiuga nĩ gũthira ndege ĩyo ĩragwa nĩguo andũ marahũraga thimũ ũranjĩra ũndũ warĩkia gwĩka twĩke atĩ na Ngai araiga nĩ gũtũhũra tu nĩ kwaga gwathĩka kumagia hau rĩ yagwa rĩ na niĩ ndiaragia ũru wĩkĩke nĩ andũ mahoya ona ndininĩte wiki 3 na nĩ ngũkwĩra kĩrĩa kĩratũma Ngai arie maũndũ maya mũno ma ndege wiki 3 ti thiru ndĩraiga nĩ kũronekana kwĩna ndege ĩkũgwa mabũrũri itaramenya nĩ bũrũri ũrĩkũ ndĩraria kwa mũrata ũcio waku kinya maithori maraitĩka andũ ona nja nĩ makĩrĩkĩria mũno nĩ mendete ũhoro wa Ngai mũno aingĩ nĩ mahũrĩire makanjũria Ngai gwaga kũingĩra ndege na ndĩharĩirie gũthiĩ na ndege ĩgwe tũgakĩhoya andũ arĩa maraiyũkia ũndũ ũcio no nĩ atĩrĩrĩ niĩ ira nĩguo ndĩrahũragĩrwo nĩ mũndũ akanjĩra ndiũ kana nĩ iguĩte ĩragũire gũ Iran niĩ ndĩrahũragĩrwo ira ũtukũ ndĩramwĩra niĩ ndiguĩte tondũ na ndiroraga news na ndiendaga aranjĩra kwĩ ndege ĩrekire atĩa ĩragũire no nĩ ngwenda kwĩra andũ a bũrũri na andũ arĩa mekuaga mabũrũri ndamwĩra ta Ngai ũrĩa tũramuoyo Ngai ũrĩa ũnjaragĩria mwĩ Kenya wĩ nja wĩ bũrũri ũrĩkũ kana ũrĩkũ hoya na maũndũ maya marekĩka ma ndege ici iragwa rĩ kwĩna spirit kana kwĩna roho wĩkuo itoi kana no marakara-inĩ maya ma Ngai kana nĩ ngoma no Ngai nĩ aranyonia ndege nene mũno ĩgũkorwo ĩkuĩte andũ a mabũrũri na niĩ nĩ ngoretwo ngĩhoya ĩkuonekana ndege ĩyo yũragĩte andũ aingĩ mũno ĩkagwa mabũrũri magakorwo na kĩrĩro kĩnene mũno maya ũrona magĩkĩka nĩ thirikari ĩrenda kuonio ndũmĩrĩri iria tũheanaga na inyuĩ nĩ inyuĩ Ngai akanjia nao nĩkĩo ũrona kinya na kũu kwĩna mathĩna koguo arĩa me mabũrũri ma nanja nĩ mahoe na niĩ nĩ ndĩrathaitha tondũ ndĩrareherwo ndege nene mũno ndaihu mũno ĩkuĩte ndũrĩrĩ nyingĩ itukanĩte ndiũĩ kana ĩragwa iria-inĩ no ndĩrona ĩthiĩte ũguo gwatuĩka ndege nĩ yagwa na andũ makaga andũ nĩ mahoe niĩ ndirĩ ũhoro wakwa ndĩheaga niĩ njaragia ũrĩa nderwo nĩ Ngai na niĩ ndiĩtigagĩra ngĩheana ũhoro wa Ngai tondũ ũguo nĩguo kũrĩ njuge atĩrĩ nĩ twĩrire andũ kinya arĩa me mabũrũri makorwo makĩhoera mabũrũri marĩa marĩ ndakwĩraga nĩ gũka mbara cia mabũrũri ĩto cio cirio kuo mũthĩ ndakwĩra nĩ igoka na gĩkwĩra hĩndĩ ĩyo mbara cigĩũka mabũrũri Kenya gũgakorwo na thĩna mũnene mũno ona andũ nĩ memenyere thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ mũnene mũiyũro ũyũ ũratiga andũ na thĩna mũingĩ mũno mũiyũro ũyũ ndũgecirie atĩ ona andũ arĩa mũrona magĩthiĩ gũteithia andũ na kũu nĩ mekũhota kũmateithia ndikuona ũrĩa ũngĩtherererio nyũmba yaku na ciana ciaku ũnengerwo 10,000 ũthiĩ ũkombore nyũmba ũgũre indo na ũcokie ciana cukuru gaka no gacĩra kamwe ga gũkuonia nĩ ũrabatara ũthikĩrĩrie mũgambo na ũkaire Ngai tondũ ũteithio wanyu ndũkuma kũrĩ atongoria acio mũrehoka ũguo nĩguo niĩ Ngai aranjĩra na kuona Ngai ateithia andũ
mabe mahinge matu maguthikiriria atongoria muhingurire Ngai matu manyu mumenye uria Ngai arenda. Ngai ni ekuhonia miturire itu. Riria turathiururuka tukihoya ni muiyuro wa mai, atongoria itu matiramaka o maikarite thi magibanga Lemuruthiri. Nona okire kingi maguna kira kingi maguna no hatindo kira andu aya ugure kinyage marihiro mathi maikare ku no matiri thana mioyo fatao ni mone kiu marenda handu ha morie muguyu wothe wahutio ni mai handu hothe uria ngiakirwo no uria gugwethwo relief food cioke iteithia andu acio ni marie uria ituro ici megucigayana no uria mekuhota gu stabilize politically thiini wa region fulani. Nona taru na kuu guothe ndirathire kuu kwa batajira icio guthikinya Kitale gutiri fara ona imwe twikite tundu ucio maheo mbia cia gwaka nikio mendanite uria maiga ni gwika nigo mekaga na no kurauraga na itina twika no citu ithia kaige ekoro muthanga agoga tukanio na muhu yaika kara muyiro oka igatwika mbia cio iro ni mundu akegune na family yake ndina hatha nawe andu ingi makwiriire farafara mitino-ini ya ngari fara gutwika mai maya kwaga gwetherwo mitaro ya gutwara mai ni mbia ithiete nda ya mundu kaba mukue na nikio nie ndigi support undu uyu wa Lemuruthiri maragiriro mabe matwite twambe tucokie ngatho kuri Ngai ni kuona mbura ni atwika na nikio runire kinya mathie Ngai aromateithia atongoria itu agikuyu na nikio rona ndumiriri karite gakinyira atongoria koro ndi mukarijini kana koro njaragia na githweri ikinyire Ruto ni ngire yakinya ndumiriri ino andu acio ni mendete uhoro wa Ngai no njaragia na gikuyu gutiri mutongoria mugikuyu utoire Wangari Maina wa OTC na nikiria gikuhonia bururi na kihonia Mount Kenya nuru haha ri ino ni afango M3 Lemuruthiri nironire athĩnjĩri Ngai ao tarora ndũrĩrĩ ici ingĩgĩka mĩcemanio tungatĩri ao makoragwo hau anabii ao makoragwo hau onogo ũkagethio magana kũgũrũ kũmwe nĩ mamũtĩĩte ũrĩ nĩ wega tondũ ũtongoria nyonaga atongoria Mount Kenya nĩ mekĩrĩire ciama mũno ikundi ici cikoragwo kuo ciama oguo icio matiuranaga nacio nao ona ni makoraga ona macerete handu makiria mburi na tiuru tona ndana thina naga kiroma kanyama no ni atiriri matiendaga guikara thi na thĩnjĩri Ngai matiendaga guikara thi na anabii na aria matwa ni maikara thi na thĩnjĩri Ngai ri maikaraga orona aria makoragwo haria iguru aria mari kuhindi ya Moi no mari kuhindi ya Kibaki no mari kuhindi ya Uhuru no mekuo thirikari acio no matura maikaraga hare aria ndakwiraga tukiriraga haha Ngai ni araiga atungatiri aria mugayukanitie Uhuru na Ruto Ngai araiga ni arakarite na Ngai ni akamuconora ni turonire magiconoro ngathĩti-inĩ na maragwetwo othe maugite ni makoretwo makihurira muthamaki thimu na ndoyaga na ciraniro ciao ni agire kuhingia ni merire ite cia bunge ambassador mawira ni merire ite nyingi muno rĩrĩa ndaragia haha rĩ urona tari kũra ndoraga ngiuga Ngai ni arakarite nĩo rĩu atongoria itu mendaga o aria mamerage ũrĩa mekwenda na thĩnjĩri Ngai nĩo mateire thirikari ya Uhuru na Ruto tondu kuru ni mamwĩrire tũtigũka State House aya angĩ maige na ithuĩ tũtigũka Karen reke twambe tũcemanie turenda twambe tũmũnyititha nigetha tũgĩthiĩ ũthamaki-inĩ ũrĩa ũngĩ tũrathiĩ tũthiĩ ũthamaki-inĩ wĩna kĩrathimo atungatĩri nĩ maregire kũrehe ũthamaki-inĩ ũyũ kĩrathimo moire mbia magĩikia mũhuko na ningĩ moria atĩrĩrĩ mwĩke maũndũ macio no mwĩharĩrĩrie bũrũri wathũka ũrĩa mũkera andũ nĩkĩ makiraga maregaga kwaria nĩkĩ ngathĩti-inĩ ciĩkuo ũrĩa maragia mĩgambo ĩkuo ũrĩa gwathiaga na mbere na githĩ matiaconoka koguo rĩ no tũguo kugaga tau Benhin oka haha kiria ni Kasarani Nyayo maraihurite ku kinya tungatĩri yothe anire kinya Kenya nuri Wangari Maina arĩtie makĩria mĩaka ĩyo itegũtigithĩria ndiĩ ndona no mwana hũrĩra thimũ harĩ ũmwe ng'ang'a wa neno James Apostle James ũcio anahũrĩra thimũ
akanjira uhoro ucio waragia niguo na tugetigire Ngai aranjira uthi na mbere marenda kuga nie mationaga Ngai thiini wakwa urenda kuga tungatirie ciothe bũrũri wake matingĩũka manjire rĩu referendi tũkũiguĩte mũno ĩ ta twĩre ũhoro ũyũ warĩ ki na twagĩrĩirwo twĩke atĩa ĩndia wetete kinya huria merĩtwo makorwo mahoya-inĩ macio ona twekĩra mbica ciao nĩgetha mone rĩ mahũre thimũ rĩ matirĩ wahũrire akĩrĩa nene mararigwo referendi Maina wa Hema-inĩ referendi Maina ena cirika igana tũgũteithania atĩa nona kĩhũthanio kĩu nĩ kwenda kuga aria ona mathiĩ kũrĩa matirarĩ na thĩnjĩri Ngai kwanja rĩu marainire rwĩmbo na nyamũ ĩyo na ndĩgũthiĩ kũnene nona ĩyo ĩkwarahũra mbara na rũmena nona maũndũ marĩa twaragia marĩa makarahũka nĩguo andũ meharĩrĩrie kwanja rĩu rwĩmbo rwa mbere kĩrĩa kĩramũtũmire rĩu make marainire rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ wĩthĩ njega mũno kũraya ma kũndũ andũ arega mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo Jesũ nĩakumahio hĩndĩ ciothe nĩtũthiĩ ithuothe thĩ ĩyo njega rĩu rĩ gwĩthĩ thĩ ĩyo njega rĩ thĩ ĩyo ĩkũraya mũno rĩ ndĩthiagwo nĩ mũndũ atambĩte gũkua koguo nĩ gũkua marakua gĩciaca ona matiũĩ nyĩmbo cia magongona matiũĩ nyĩmbo cia gũtongoria rwĩmbo nĩ rũrĩ meaning yaruo na nĩkĩo kwĩ nyĩmbo iria cinagwo hĩndĩ ya mathiko kũrĩ nyĩmbo iria cinagwo hĩndĩ ya gĩkeno ndũngĩthiĩ harĩa mathiko-inĩ ũtherũ atĩ une gĩkĩ kĩgũthangũria na nĩ mathiko-inĩ nĩ kũrĩa mararĩra watwara andũ marakiuga nĩtũgĩthiĩ ithuothe thĩ ĩyo njega nĩtwerekere kuo othe marekaga nginya atongoria na nĩkũririkana kinya nĩ twaheanĩte ndũmĩrĩri ya Martha Karua na nona no ndangĩũria mũndũ wa Ngai waugaga atĩ kĩrĩa augire ithĩ tokio kĩa mũkorire hakuna kitu inaendelea na andũ aya a Mount Kenya Ngai ekũmahinyĩrĩria na Ngai ndaramahinyĩrĩria kũmamena nĩ amendete mũno no Ngai aramahũra nĩgetha moke raini-inĩ kĩu marenda Ngai no amahe na kĩho na niĩ Ngai nĩ anjĩrĩte ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka mũthamaki ona akenda bũrũri ũhone Ngai no nĩerĩte ũrĩa gwĩka no korwo nĩ kwarĩrio andũ angĩ meyumĩrie twĩtwo tũheane Ngai augĩte no ũthamaki ũhone Rigathĩ wa Gachagua nĩ ngwandĩkĩire message nyingĩ mũno nĩ njũĩ nĩ wonaga thikĩrĩria niĩ ndũkahe ona 10 ndũkanjĩkĩrĩre ngari maguta na nĩkĩo niĩ njakaga kija kanitha ũrĩa Ngai augĩte kanitha ũcio nĩ ngũthura andũ arĩa megwaka twakĩte kanitha mũnene mũno niĩ gũtirĩ mũtongoria ndĩndeta anjakithie kanitha nĩ wawonire kanitha na ndaigaga haha Ngai aranjĩra andũ arĩa ndũmĩrĩri niĩ nĩ akandĩha na kũrĩho gwakwa rĩ Ngai andĩha na kĩgongona gĩkĩrĩtie milioni 30 kĩgongona gĩkĩra hũthĩra milioni 42 ndũrakĩonire nĩ gĩakagwo nĩ andũ itoĩ tondũ Ngai augire atĩrĩrĩ gĩtigwakwo nĩ andũ arĩa we ũreciria na Ngai ekũrathime nĩ ũrandeheire thimiti na thimũ mũno na ndiũ ũroneire kũ ũrakĩoneire kũ no mũndũ angũnyeire na no kuma ndacomokire biũ na ũranyumĩrĩra rĩmwe Ngai ekũrathime nĩ kĩgongona kĩrĩa ndĩrirwo ndĩtĩkĩre gũtwara ndũmĩrĩri nĩ ngakũrĩha na andũ aya ona makũruma ndũgatigithĩrie kinya rĩrĩa ngakwĩra nĩ ũguo no kinya ngatigĩra nĩ maigua ũrĩa njugĩte na kũigua kwao rĩ ngamahatĩrĩria ndĩmahinyĩrĩrie kinya rĩrĩa makenda kũmenya ũrĩa ndĩrenda nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ kinya rĩrĩa gũgekwo mahoya na ikĩo ndĩraiga andũ acio maraiga nĩ gwĩthĩ njega mũno rĩu nĩ manjĩtie gũthiĩ amwe nĩ gũbutwo wĩra o aya mararĩ ho rĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ andũ arĩa mathũkirie thirikari ya Uhuru nĩo makahũthĩka gũthũkia thirikari ĩno nĩguo ndakwĩrire nĩguo Ngai arauga ndakwĩra no mekũhũthĩka na nĩtũke haha na ndiũĩ kana nĩ ũkĩrĩ guoya we Gathoni wa Mũcomba rĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ na nĩtũmwendete mũno tondũ mũrĩ Agĩkũyũ aitũ rĩ korwo nĩ mwathikĩrĩirie tũtingĩkinyĩte haha na mbara ĩrĩa gũkora Rigathĩ wa Gachagua ũtangĩhoya Ngai matu agũikũrũkĩre ururi video cia 2020 2021 na 2023 na rĩ kũrehe mũndũ ũngĩ mũrora mũiguĩre mbara ĩrĩa ng'etheire mũthuri ũyũ nĩ nene mũno Ngai no agũkĩire unugire kuga kũgĩa na mũhera kana kĩ ũkaguonia njĩra ĩrĩa Ngai araiga ũgere na wĩmenyerere mũno tondũ acio mwahũraga Uhuru Mũigai wa Kenyatta Ngai anjĩrire acio no makahũthĩka gũtigithũkania na mũthamaki
angĩ marĩ ho, angĩ mabuto mawĩra. Ĩtĩkĩra mũndũ wa Ngai na bũrũri nĩ ũkũhona. Mwarega ũguo kuna shida. Mwĩtĩkĩria anabii anyu. Tukuga nĩ kũrĩ meaning ya kĩrĩa ya nyĩmbo. Rĩu andũ aya rĩ nĩ kuga kinya kũrĩ amwe ũthamaki-inĩ ũngĩũroka matakawona. Nĩngwĩrire ũhoro kinya wa ndege, atongoria aitũ nĩ tũmahoere. Ngai nĩ ekũrakarĩra amwe ao me ndege igũrũ. Nĩ mahoe, no ndamaga gũtũhũrĩra thimũ nĩ mahoe. Niĩ na ngandĩ ndagĩtwarithia ndege, niĩ ona ndahutia ndege, no Ngai nĩ aramahũra mĩrimũ. Rĩu kando nayo ndege ndĩraigua ngĩaria ũhoro wayo, kwĩna ihũra rĩa atongoria rĩa ndege. Na mũhoe ũndũ ũcio ndũkonekane, na tũtiethie mũno, tamu ĩno ĩkiuga nĩ gũthira. Kwĩna kĩũru kĩng'etheire atongoria aya a Mount Kenya, na niĩ ndiũĩ nguga nĩ ta kĩ, nĩ ta ũrĩa ndaragia kwĩna ũru ũroka thĩ yothe, no ndiraheo rĩtwa. Yani kwĩna kĩũru, ngoro ciao nĩ ikũinama mũno. Barũthi wa thayũ rĩ, ũndũ andũ amaga kũigua rĩ, twarĩ haha tũkiuga kwĩna ũru gũkora Mheshimiwa Moses Kuria. Nĩguo ũru woka rĩ, andũ nĩ kũnuma manumire. Niĩ na nĩ Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndendaga aigue ndũmĩrĩri yakwa rĩ, na ũru nĩ woka mũhoere. Niĩ ngĩnyita gakurubu ka andũ 7 tondũ tũratũhoyagĩra Kuria, na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai arenda. Maũndũ mamwe ndingĩkĩgwetera haha, no nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, no nyende ende kũmenya. Na hĩndĩ ndĩrahũrĩire thimũ na njĩre nĩ gũka gũthoma kanitha-inĩ Sunday ĩmwe, na ũke na ihenya mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, kũrũ nĩ aiguire mũgambo rĩ, he karaini karĩa agereire no Ngai ndendaga. No kũrũ kũrĩ andũ ende nĩ Ngai, no ona andũ arĩa mahana irimũ cia Ngai, andũ arĩa ende nĩ wona ta atarĩ biũ, no nĩ mwende nĩ Ngai kĩũndũ kĩa mũthemba. Ndagũrĩre nginya Kuria no agatuthũra kĩũndũ. Ndagũrĩte Kuria nĩ ũgakorwo wa mbere kũrũgamia wĩra. Ndeherirwo gĩtĩ-inĩ, niĩ nĩ ndoya akaheo gĩtĩ kĩrĩkũ? Nĩguo ndieragĩra andũ haha agĩcenjerio gĩtĩ nĩguo warĩ wendi wake. Ndangĩendire gũikara hau, ona atongoria aya nginya Kĩmani Ichung'wa andũ eterere. Acio ndĩragwĩra Ngai nĩ aroka na nĩ ekũmuonia nĩ mwahĩtĩirie mũthamaki ũrĩa warĩ kuo. Nĩ ekũmuonia kinya mũgathiĩ kũmũherera. Na ona mũthamaki ndũkambe kũgeithania na andũ acio. Reke andũ acio mambe meke ũrĩa Ngai augĩte, okorwo nĩ megũthikĩrĩria former president, tondũ kũrĩ megũkũgeithia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩehere, tondũ gwĩ kĩndũ kĩnene mũno Ngai akoragwo ekĩrĩte thĩinĩ wake. Kuo nĩ ngwenda kuga atĩ rekei tũhoe, rekei twendane, tondũ gwĩ kũndũ tũgũthiĩ. Moses Kuria, Ngai hamwe nawe, na weterere wethe Ngai nĩ anjaragĩria. Ona ndikwenda wĩtĩkie, ngwenda gwĩkĩke. Ngai nĩ akahũthĩra Kuria na kũgweta kĩũndũ kĩrĩa gĩgatũma andũ mahane ta mataroĩ ũndũ, ta mahingũka kĩũndũ kĩa mũthemba. Ngwĩciona rĩrĩa aranjĩrĩte nĩ egũka, nĩ kwaria tũrarĩtie nake ahũrĩra ndĩramwĩra mũndũ wa Ngai ti kwega. Na niĩ Ngai nĩ anjaragĩria ũhoro wa andũ aya mũno. Koguo niĩ nĩ ngwenda, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda bũrũri ithe witũ barũthi ũkorwo wĩna thĩna. Andũ nĩo merehagĩra thĩna. Koguo nĩ ngwenda Mount Kenya tũgĩe na mahoya, kamũira tũingĩre kiugo-inĩ. Kwaga mahoya ma Mount Kenya, Rigathĩ wa Gachagua kwĩna mahoya Ngai arenda wĩke. Uhuru Muigai wa Kenyatta atanageithane na andũ acio, kwĩ mahoya Ngai arenda wĩke. Mũtongoria wa bũrũri President William Ruto kwĩna mahoya Ngai arendeke. Mbere twaragia ũhoro wa mahoya ma mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenya, rĩu mareka na ndagwĩra atĩrĩrĩ, nona mahoya mau maga bũrũri ndũrahona. Njoke ngwĩre andũ nĩ matige gũtinda magĩetha kingpin ta wa Gĩkũyũ. Rigathĩ hoya Ngai, ũngĩona nĩ wega, ndĩnyora ngĩona nĩ wega, ona ũcio ũngĩ etagwo the, ona Kabogo angĩona rĩ to wega, ona Anthony wa Mũcomba agĩkĩneo rĩ, to ithuĩ tũtirĩ hau, tũtikoragwo hau. No menya ũrĩa ũgwĩka, ĩke mahoya mau, ũnjĩte ngwĩre ũrĩa Ngai arauga, na hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ makamenya ũrĩa njaragia atĩ Ngai nĩ gwĩ kĩrathimo kĩnene mũno gĩa thĩ. Andũ mamenye atĩ
nä kå rä ndå mä rä ri ya må ndå to ingä tå må kå rä we ndeguo no gå ka ngwä endia guo nä kwanä rä ra ingä tå må kå rä bå rå ri nä njå ke haha nyanä rä re kå rä bå rå ri koguo ndå mä rä ri ta ä yo igua yakuria ndangä miugä ra haha nä we amwä re ona maå ndå mangä ya kå hoya he å ngä rå ä rwe hoera koguo no wega andå manyitage difference ä yo na rä kä mauga twä re ndå ngä gweta ona rä u maå ndå ma må thamaki ta må ndå ta Uhuru ndå ngä gweta tondå acio rä ngä kå manyita nä kå ritå no må gweteire ta haha igue agwethe koguo maå ndå mau tå marore må no na tweka maå ndå mau nä bå rå ri nä å kå hona njoge ngwä re atä rä rä tondå ndä ona he kaå ndå enda kå njå ria nona må ndå å rä a å kageithio nä Uhuru andå matigeciria guo mareciria nä guo kwä na må ndå wä kuo å kageithio nä Uhuru å guo nä o kaheo må gä thä ngi nä o gatuä ka kingpin koguo rä gathä amba wä ke å rä a Ngai arenda na ihenya tondå niä nä njå Ngai no arehe no ahorohie å ndå å yå na å thire na å guo noguo ndamwä raga nä må gathi kå mwetha korwo nä mwanjiguire thä na å ndå å ngä kinyä te hau koguo nä inyuä mwä rehereire ndona tarä å ndå renda kå njå wow ona muno ndona mathaa maitå nä mathira na nä ngå rikana before tå ranä two nä twarä nginya tå kä hoe na tå gä gä banga å guo tå coka ningä tå kä å ranwo na nä å rangweteire å ndå å cio ndakå ria na ndä rakwä ra no tå bange onokorwo nä 31 tå gä na mahoya gå kå mahoya tå ngä gä a na ihinda rä u rä a gwä tä kä ria Ngai atwarä rie probably kå ngä hotekeka mathaa maiganona na ndarå thä rä ria karenda yakwa ngona no tå meke 31 må thä mweri 20 okay fine haya koguo no ndĩona no tå meke 31 mweri wa Mĩĩ ũtanathira nĩ tondũ bũrũri ti mwega ituritu kwĩna ituri ya ũru nĩguo rĩtaramenyeka ndikanonete accident ĩrekĩkire irero wa andũ atandatũ ĩrĩa ĩrekĩkire ningĩ na hakareni bathi ĩragwa rũĩ maundu maya mambia gwicokera ũguo rĩ turarĩ mĩtino-inĩ turoka mĩtino ĩrakua andũ ayo mbura ĩroka ĩrakua andũ ayo rĩu nĩkĩo twacokio mĩtino-inĩ ti gũthaka ndeci no tũbange hita that first tũgĩe na ihinda rĩa tekĩraga koma hau ũcoke ũthiĩ na mbere o hanini niĩ ndirikanagĩrwo mũno nĩ ũkũririkana twĩ gũkũ nĩ ndaragia ũhoro wa Kĩrĩnyaga mũno I remember tiathire ngĩkwĩra kwĩ ũru gũkora Kĩrĩnyaga na rĩrĩa ũru ũgathi Kĩrĩnyaga rĩ nĩ kũrĩ kĩroho gĩgoka kĩo ninani kĩritũ mũno kĩmakia andũ na kĩmakie kinya bũrũri kinya thirikari na rĩrĩa thirikari ĩkaingĩrĩra ũndũ ũcio rĩ roho ũcio nĩ ũgathama ũthiĩ ũndũ-inĩ ĩngĩ rĩrĩa andũ marakuire Kĩrĩnyaga rĩ o tũkĩanagĩrĩra tũgĩthiũrũrũkaga rĩ niĩ ndionaga andũ ona ũndũ ũrĩa andũ manyitanaga erĩ atano kana mũgacapoti ũndũ ũcio no na rĩo ũraigua kiugo ũndũ ũcio nĩ mwega nĩ ũgĩaga na hinya rĩrĩa Rigathĩ araiga njohi nĩ gũthira rĩ ndamũrire ndĩgũthira tondũ njohi nĩ kĩgongona angĩambire athi kũrĩ athĩnjĩri Ngai no ti acio makoragwo meigĩire a bahaca mũkũrĩ athĩnjĩri Ngai mũmũrie njohi ĩngĩthira atĩa tondũ njohi gũtirĩ katiba ĩngĩnina njohi na nikĩo kinya cibu athiĩ kũnina njohi amba kũgũtha ikombe onake ũcio athiĩ kũnina njohi hwainĩ nĩaramenya kĩrĩa arathi kuoya koguo kĩgongona kĩrĩa kĩna hinya gĩtingĩninwo atĩ to mũthigari na mũcinga arũgamĩte haha kĩhinya we kĩhinya ngĩra Rigathĩ ũkagwo nĩ njohi tũranjĩra thiĩ nine njohi harĩa ndĩaga gĩtingĩthira koguo rĩrĩa ndamwĩrire rĩ na nĩ njarĩtie hakuhĩ mwaka mũgima ũhoro wake ngĩmwĩra ũguo rĩ rĩrĩa andũ marakuire ngĩrĩrĩ kũmenya wendaga kuga atĩa ngĩmwĩra roho ũcio nĩ ũgacenjia ũgathiĩ barabara-inĩ rĩrĩa thirikari yaingĩrire ũhoro wa njohi kuga nĩ kũnina njohi rĩ ngoma aramenya nĩ mwamenya harĩa tũrĩ gwĩka revenge nĩ ngwĩgarũra ngũhana kĩmbu arathiĩ barabara kuma barabara ndĩrera andũ kuma barabara nĩ mũiyũro wa maĩ na nyũmba kũgwa nĩ nyũmba cigana ciathererio no andũ metagĩra mone atĩ kĩnyũmba kĩnene taũni-inĩ kĩagwa nĩgetha metĩkie koguo ĩno nĩ ngoma njoke njuge atĩrĩrĩ barũthi ndiũ ũrĩa tũgwĩka tondũ andũ aitũ matuĩkire a kũhũthia ũhoro wa Ngai na matharaũ o gũkũ rĩ barũthi rĩ na nĩ wega tondũ nĩ ndirikana maũndũ maingĩ rĩ no gũtweraga andũ kwĩna kĩũndũ gĩkumĩra kĩmakie bũrũri na ti kĩega tũikarĩte rĩ na ithuĩ tu gokire ũhoro wa Sakahũra ũndũ ũcio no makirie bũrũri
Nimendire kumenya Reverend Maina augaga atia matiririe kumenya kaba mangiathikiririe no ithuĩ nĩ tũrahoya na maũndũ mamwe magakĩonekana no kwĩna thĩna mũnene tondũ roho wa Sakahũra no ũraruta wĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya monekanire nĩ mangĩambire gwĩta athĩnjĩri Ngai bũrũri gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũmĩrĩria kuoya nyundo kana cuma akũgũthe ũkue na agũthe ũngĩ ũkue na arathia karĩa na akanyua na gakoro na akamathika rĩrĩ nĩ igongona rĩtiria kũninwo na watho wa bũrũri rĩrĩ no kuoha mũndũ nĩ kuuga atĩ na andũ makuire rĩu nĩ igongona muona matietirie athĩnjĩri Ngai na nĩkĩo ũrona kinya ũndũ ũrakora thirikari no marakua na ndege no mararathana o nĩ mareyũraga tondũ mathire gũthikũria spirit na mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo ndiũ andũ mathikagĩrĩria atĩa ndiũ kanyo niĩ ngoragwo roho-inĩ mũno ona nyitwo ndamakaga erire andũ atĩrĩrĩ kinya thirikari hau nyinyi hamujui Kenya mnapigana nacho kitawalamba kulamba ni nini kulamba ni gũcũna na kuma hĩndĩ ĩyo ngira andũ mwĩmenyerere mĩtino ya barabara ĩgũtũraĩkĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mĩrĩ ĩrathikũririo rĩ igoti rĩracoka rĩruta watho andũ maheo mĩrĩ yao andũ mathi magathike rĩ barabara ciothe mĩrĩ ĩyo ĩragerire kitawalamba norore kũrĩa guothe mĩrĩ ĩyo ĩragerire nĩkuo andũ aingĩ makuĩte nĩkuo mĩtino ya ngari ĩrĩ tondũ na gũtiagire na ihinda rĩa thirikari gũkiria maroho marĩ koguo bũrũri ikone nyingĩ ikuonekana athĩnjĩri Ngai mekuma kũ arĩa marona kĩũndũ gĩkĩ kitawalamba koguo kinya mathĩna maingĩ ũrona metũ matũra nĩ kũrĩa mĩrĩ ĩno yathire gĩthiko tondũ aimire kũrĩa na kĩgongona na roho ũrĩa na magongona marĩa arutĩirwo kũrĩa mũgĩthi gũthika mũndũ wanyu koguo barabara mĩciĩ-inĩ kwĩna thĩna andũ a Ngai ũkai tũnyitane mũthenya ũcio tũraria ũhoro wa mahoya nĩ ũgũkĩnjĩra nĩwe uma gũcokeria mũthenya kwĩcinĩ wega we lead by tũtuĩke role model ndeci no tũbange ngwara ikũrora kalenda yakwa ndona 31st before mweri wa Mĩĩ ũthirĩte tondũ mweri no akona maũndũ maingĩ mũno tukonturanĩte April tũngĩhoire April tuona April stiwe yayo na maũndũ maingĩ mũno kũndũ ciahanĩka nyingĩ April na March tũcoka tuwerera mũiyũro na nona ikuo nĩ ciambia gwĩcokera na andũ matirarahũka andũ marĩo sawa kina waramba tu lakini tuko sawa marakĩrĩa na ũkanyua rĩu koguo ndeci nĩ tũgũthondeka kaũndũ tũngĩka before kana mweri 31 ũtanarũga mweri ũyũ ũngĩ we read by example getha Kristo tũgĩe na ũndũ ũcio wa mathaa maigana na makũhoya na tuone Ngai kana gũtũigua no tũhoya atĩrĩrĩ barũthi tondũ andũ aingĩ nĩ moraga rĩngĩ nĩ kwaga ũmenyo tuge ihoya rĩrĩ rĩ ona tũrĩ anini rĩ tondũ no twĩte andũ na meke ũrĩa magĩgũka rĩu nona kinya twetana mahoya KICC tũtiaconokire twarĩ memerekirie tũtiaconokire kwarĩ mweri 8 wa mũgwanja ĩtiguo mweri 8 wa mũgwanja 2023 nĩguo tondũ maandamano mekirwo maandamano ma mũico mekirwo mweri 7 wa mũgwanja na ithuĩ tũgĩka mahoya mweri 8 wa mũgwanja Ngai ĩtũtianĩrire kũu Ngai iga maandamano nĩ megũthira andũ menda gwĩtĩkia atĩa na maandamano marĩ meko rĩngĩ no ngira andũ tigũthira mathira biũ no gũkorwo maandamano ma mandagĩtarĩ ta rĩu kwĩna maandamano ma macukuru megũka andũ nĩ mekwĩyumĩria nĩ mathĩna kwĩna moritũ maingĩ mũno mekwĩyumĩria na maandamano gũthira Ngai igire twaga kũhoya nĩ gũkorwo na thĩna mũnene mũno nĩguo na igongona rĩrĩ rĩ mahoya ma tũgakorwo na mori reke kinya andũ makenyitithia na igongona rĩu nũkũrũ rĩngĩ na kwanyu nĩ bara yongeraga nĩ kwagerire roho wa Sakahũra nũkũ itũra rĩa kwanyu nĩ rĩathikirwo andũ acio nũkũrũ na rĩngĩ mũndũ ũngĩ atũrĩte na mĩrimũ no atũraga athiaga o athi kwĩ ndungata rĩngĩ agakorwo nĩ agũire moko-inĩ ma mũndũ ũtarĩ mwega o mũndũ akorwo eharĩrĩirie mweri ũcio 31st nĩ 31st reke tũkenyitithania na tũhoere andũ mohoro na tũhoere bũrũri witũ na no wega
tondu no gukire indo cia kihuthika guku wekaigwa ni gutu support nigetha tuhote wika mahoya mau no turira ndungata tungienda ona cio cikinye haha na makirikia kuhoya ri manginyona gikombe kia mai ri ti uru na Ngai ni gukurathima koguo mwitikire tukanyitana muthenya ucio tuhoe we wendete Ngai na we utendete horo wa Ngai tigana na ithui tondu arogi maticambanagia haya koguo no suggest tuike mahoya macio 31st koguo ni tukorwo tukimemera kiundu ucio na ni njui ndukana kome muthenya tuko tuki update horo ingi time mathaa maria tukambie niguo tugakorwo tu very accurate tondu andu aria maturumagirira ni andu serious na mathaa gugutomera ni thainya cia rucini muda keime mathaa tucoke tumuciarithirie guo fatara kwaria na producer nigetha time yo heanite ikahuthika kuringana mathaa maria heanite nigetha no wega kwaria kiugo no wega gwikia ihoya you never know niguo ata uko mahoya macio twameciria na gitumi njitekeria ndikiria hau no niguo gwitikiria uhoe no heane namba ya thimu ni ndo mundu ngenda gukwariria nigaturikiria hau tondu ndona mathaa makwa ni mandengeririe thank you kiugo tutigwamba guthoma riu no tuyuka gwithoma ringi tondu ndaigua baruthi haria gwendaga tugerere na noho twakigerera na hindi ingi niguka tohe undu oro ndendaga andu amamenye uria kinya nabii andu manyararire anabii ao makimathekerera makimanyururia aria mamuritwo ni Ngai mamarehagire uhoro ni Jeremia ni ekiro matharau moru muno riria twaragira muthamaki Sedekia ndumiriri no akiaga kuigwa nao andu ake matahiro miaka 70 makiherithio na makihinyiririo kinya ria gukire muthamaki ungi kurusu niwe wamateithirie koguo ri rekei twende Ngai na tuthikiriria nabii aitu tumendage na tumatiyage njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega njuge ni ngenda njitagwo Reverend Maina wa UTC hunjagiria haria tauni na tunjagia kanitha-ini wa Hema hau twanauriro twanatungana na mathina maingi no Ngai anjirie hau niho anjiteire kinya ihinda rikinye atwa agituhe na miaramano ni haria stage ya Koinange haria ngari cia Murang'a cioyagirwo Wednesday ngoragwo kuria Nyamakima building itagwo Molo Line House haria ngari cia Naikuru ikuagira ungiambata building iyo ya ngorofa ya mwisho ni ukungora kuu muthenya wa Wednesday kuma thaa 4 naguo muthenya wa Friday ndindaga haria riu turaka kigongona kiria Ngai augite ni akandiha ndiamenya ngari ho naki Ngai akiuga ni guthura andu aria meguka kigongona kiu ni nyonete kinya andu makima mabururi ma nanja magoka kinya hau ni nyonete andu meguku Kenya magiuka hau tondu Ngai aigire kuri andu mekugaya kirathimo na Ngai akiuga andu aria athurite make kigongona kiu ni akamacenjiria miturire ni akamahonia mirimu ni akamatongia ni akamahumbariri yani kigongona giki kiarika mahoya maria tukahoya ri Ngai ni akahe andu irathimo nyingi muno andu materigirire na nie njuga akorwo wi muthure gwaka ni sawa akorwo nduri muthure ndukeringiririe kiraki tondu tutiaragia oro wa kigongona kiu ona harambiri ni iremaga Ngai aigire niwe wirutagira wira na ungiona kigongona kiu ona no make namba yakwa ya thimu ni undu wa mundu ngenda kunyona ni 0723 006 332 0723 006 332 Reverend Maina wa UTC njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega ni ndimwendete na baruthi wa thau Ngai akurathime na noiga tuhoe Jehova Ngai itho mwathani tu Jesu Kristo mwene hinya wothe ningugutiana ningukwambararia thengio ni tondu wa kanya kau wetikira gutuhe mwathani nigetha twarie kiugo giaku ni ndagutia Ngai wakwa na ndakwambararia thengio ni kuona ati haha niho ndana neanira ndumiriri iria nyingi mwathani na andu aku ithe witu no makoretwo makihurira ndungata yaku thimu baruthi ithe witu nigetha njuke njarie na angi makona maundu maria twaragia ta matari mama no we Ngai we ni ukinyanagiria tondu ithe witu unabii hindi ria uraheano no wage kuhinga ndagika iyo no thutha wa ihinda ni ucokaga kuhinga mwathani ari othe maruire no ndu ucio ri mwathani ndugakorwo ati undu ucio niguo ngituma urakarire bururi kana urakarire atongoria aitu mwathani turekere no tuiguire tha tondu ithuothe turi ehia tukwenda mwathani ithe witu utuonie njira ciaku no thina mbere na gutwariria amuthingu no tuhe roho wa kwenda anabii aitu na thinjiri Ngai aitu
ona kwendana ithuĩ ta Gĩkũyũ tũtige kũmenana nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre gũtũcerera. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ na mahoya ugĩte meko nĩ deputy president atongoretie Mount Kenya. Jehova Ngai kwĩna mahoya ugĩte former president Mwathani nĩ tondũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ tondũ wa marakara marĩa athire namo twĩka mahoya maya Baba kũgĩe na ũndũ ithe witũ onake wa gwĩka mahoya ma gũtũrekera. Jehova Ngai kumagia na hau nake mũthamaki eke o mahoya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩkire na tondũ maũndũ maya Ngai we nĩwe ũkoretwo ũkĩnjarĩria no kiugo na maga gwĩkĩka bũrũri nĩ ũgũkorwo na ihinda iritũ. Mwathani kinya rĩrĩa tũkagĩa mũthamaki wa mũgwanja hutia ngoro cia atongoria aya na tondũ raiga ũthamaki Mwathani ithe witũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ wathire na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mwathani nĩ ũrĩa angĩka Baba, nĩ ũrĩa angĩrekera rũrĩrĩ, nĩ ũrĩa angĩrekera bũrũri, nĩ ũrĩa ũngĩka nĩgetha ngoro yake ehere marakara tondũ marakara ma mũthamaki matũmaga bũrũri ũtũre na ndirũ na ng'aragu ona mbara ici Mwathani itigakorwo nĩcio Mwathani. Jehova Ngai we ũtũraga muoyo andũ aku othe kũrĩa marĩ mabũrũri matiganĩte kũrĩa kwĩ mbara kũrĩa kwĩ na mĩiyũro kũrĩa kwĩ na ng'aragu kũrĩa kwĩ na mathĩna matiganĩte ona gũkũ Kenya. Mwathani tũrĩ aku tũgitĩre tũhithe. Mwathani kwĩ na magoti marongererwo marĩa Mwathani ithe witũ mamakĩtie andũ makarigwo ũrĩa megwĩka angĩ nĩ indo ciao marendia nĩ kũrigwo megwĩka atĩa Baba. Jehova Ngai tũrũĩrĩre Mwathani nĩ tondũ nĩ watũheire ndũmĩrĩri no tũtiaiguire mũgambo waku moritũ marĩa mekuo nĩ warĩtie. Jehova tũrekere nĩ twĩharĩrie kũigua mũgambo waku na ũrĩa ũkwenda no tũgwĩka. Rĩu ndahoya Jehova njũĩ nĩ waigua nĩ ũkũrathima nĩ ũkũrathima barothi ona studio nĩ gũtũmegĩa na mĩaramano tondũ wĩ Ngai mwega. Ũguo nĩguo twahoya tũĩ atĩ ithe witũ nĩ waigua nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Kĩroho gĩkĩ guo kĩa homa Mwathani kĩnyitĩte andũ aingĩ Mwathani kĩrothira. Arĩa mena mĩrimũ ya cancer Mwathani waigire nĩ ĩrĩhonagwo. Nĩ tuonete andũ 9 mokĩte kanitha-inĩ na makahona. Nĩ tuonete andũ mena macira manene me Kenya na angĩ me mabũrũri ma nanja na macira magathira. Jehova nĩ tuonete testimony nyingĩ mũno andũ makĩrĩha kinya ndege magĩũka kũruta testimony. Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩa mbarare reke niĩ njagage kuonekana na we wonekanage. Ndeithia ndongoragia andũ aya ngamakinyia na makona muoyo. Ũguo nĩguo ndahoya njũ ithe witũ no nĩ ũkũhingia rĩtwa-inĩ rĩa ithe Ngai rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen. So tũkũrĩkĩria hau ndire kiugo ona kĩmwe niĩ nguongerera njĩtĩkĩria ndĩkĩria hau ũrathimwo mũno mũno makĩria. Tabarĩra no ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Namba ciao cia thimũ nĩ 0798 333 0798 333 nĩko gũkunyĩire ciĩgiĩ Cool Palace. Namba ciao cia thimũ nĩ 0748 999 na we ũngĩbatara safe box 0798 008 008 na kũrĩa kwa Villa Max nĩ ũndũ wa tũbũrũri tũrĩa twĩ harĩa mwena wa Matu nĩ ũkũhete namba ciao 0798 008 008 kana 0705 327 268. God bless you so much. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Bye bye. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia nyũmba tũthimĩti na tiles tu geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ? Ndũkamake tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.
Hihi ni uĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.